vyombo vyote tunatumia ni zake. Njera-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya icera rĩa mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Gachagua erĩte Ohwo gũtigĩrĩra nĩ marũnga mĩtugo nĩguo ona marĩkia gũtungata kĩoho magatuĩka andũ marĩ na umithio kũrĩ mũingĩ. Kazi yenu si ati tu mutoke huku mupige kura, nataka mutoke huku mpate kazi, muboreshe maisha yenu. Dorcas ogete ni ũndũ ũbinyagĩrĩria ngoro yake rĩrĩa arona mwana wa kabe atekwamũkĩra mĩeke ya mũtungata ta ũrĩa mabatie, akiuga nĩkĩo anjĩrĩirie kambĩini ya kũrigicũra mĩnyororo ĩrĩa yobete anake ũnyui-inĩ wa njobi na ciĩko cia wĩkinaĩ iria imarigagĩrĩria njera-inĩ. You have what it takes. Hii plan ambaye au mpango Mungu wako nayo si wa special people, ni wa watu kama nyinyi wale wamekata kauli kubadilika. Munini wa commissioner uria urugamirire njera gitaru-ini gia gatagati Florence Omondi ugite njera-ini ni gwa kurungiriria mitugo na ni undu wa Ohwo aria mobeto no mahũthĩre mweke uyu gwikuria taranda na kothi iria mathomete. Let us not feel discouraged that we are here. Let us not feel discouraged because we are locked up. Let's know one thing, that we are free people. Mama huyo vede ya icera rĩrĩ Dorcas Gachagua ni atongoretie mubango wa kube Ohwo matanyibeire 1,500 irio. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi.